Mĩhang'o thibitari-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ithiĩte na mbere na gũtharara gũkũ arigiti makĩrũ makeni kwaga gũcokereria wĩra nginya makaya mao maiguo. Mũrwaru agĩũka ekũbatara kĩndũ gĩtagwo resuscitation nĩ ũteithio wa naihenya no ũngĩteithia mũndũ ũcio mwĩnake ũbocagwo gwĩtarĩra atĩ ihunyitĩra haha njĩkĩrona na gũtirĩ procedure ya mũndũ ũmwe thĩinĩ wa training ya nurses. Nacio mwagĩrĩirwo nĩ kũrora arwaru 6 na rĩu ũkoragwo ũkĩrora arwaru 60. Ongereire atĩ mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũthiĩte na mbere na kwaga mũtũgĩria ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na ũnyihu wa nginya manathi rũhonge-inĩ rwa maternity. Ũkoragwo ũtarĩ na aruti a wĩra mũndũ arutibotagĩa rĩ wiki rĩtũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnogu nĩ ndeto icio na kaunti iria ingĩ nĩ igwe ciandĩkĩte andũ kaigua nĩ mandĩka nurses 200 arĩa angĩ nĩ mandĩka no imagine health center ĩrutagwo wĩra nĩ mũndũ ũmwe. Ũmwe wa aikari a Nyeri Paul Wairagũ augĩte mũgomo ũyũ nĩ igũtha kũrĩ aikari akiuga nĩ wega thirikari ya kaunti ĩng'ethanĩre na thĩna ũyũ na ihenya. Mũgomo ũyũ nĩ ũtũhutagia mũno nĩ tondũ rĩrĩa kwagĩa na accident andũ nĩ mathĩnĩkaga mũno nginya ona arĩa marĩ ICU aingĩ ona nĩ mateaga maica mao. Wendi wa marigitari aya uma gũcemania na minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Dr. Charles Githinji nĩguo amatarĩrie harĩa makinyĩtie kũnina thĩna ũyũ. Nowe aruta ndũmĩrĩri yake na njĩra ya thimũ akiuga atĩ nĩ maretha kĩhonia kĩrĩa gĩkuoneka gũkinyia mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kĩmani wa Githinji.